power? Kaunti-inĩ ya Nyeri, ngwatanĩro ya arutani ya KUPPET yugĩte aya gũthararia mũtaratara wa mathomo wona mathukuru mahingũrwo angĩkorwo thirikari ndĩkũhingia watho wa igoti wa kwandĩka arutani a junior secondary na kandarathi cia gũtũra na maheo pension. Mwandĩki mũkaru wa ngwatanĩro ĩno Francis Wanjohi nĩwoheanĩtie ũhoro ũyũ akiuga arutani aya matũrĩte na mĩtangĩko mĩingĩ kuma mandĩkirwo. Oho no matetetie kwaga kũrĩhwo kwa arutani arĩa mathiaga kũmaka igeranio cia mwaka mũhĩtũku. Gũkĩhingũrwo no mũhaka arimũ acio makorwo makĩheo marũa ma kwandĩkwo ũrĩa magĩrĩire kwandĩkwo tondũ ũguo nĩguo igoti rĩraugire, na mwarimũ ndagĩrĩirwo kwandĩkwo on internship tondũ mwarimũ nĩ mũthomeru na agakinyanĩria ikĩro iria ciagĩrĩire. So we are requesting twamoria atĩ wakinya nĩ kũthiĩ kũmaka kĩa mwaka ũyũ toguo yes auga matigetĩkĩre gũthiĩ kũmaka maikare nyumbani wakae nyumbani. Kaunti-inĩ ya Nandi arutani nĩ marũrũnganĩte makĩmenereria gĩtangĩko kĩrĩa makoretwo magĩtũngio nĩ mũtaratara wa ũrigitani wa SHA rĩrĩa mahutio nĩ mĩrimũ. 1.5 years ago we migrated to SHA. We want to appreciate that we are enjoying best services even though there are so many gray areas. There are so many gaps which we expect the government to at least act upon. The government should take note that promotions have not been coming our way as teachers. We have schools which don't have deputy principals. I want to call upon the government to address this issue with immediate effect. Let us not be addressing this issue as songs every day. Arutani aya hamwe mehĩtĩte gũthararia gĩthomo wona thukuru cia hingũrwo kiumia gĩũkĩte o nginyagia makaya mao mathikĩrĩrio na metherwo kĩhonia. Ngĩribotera Inooro TV rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Macharia.